Othe ndio tukite na karamu na karatathi. Taking notes. Dauma haha nĩ gũthingĩrumaga andũ bara. Yes. Na mawakiri. Thank you very much. Gũkũ nĩ gwa kameme na kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Ndĩrakwĩra rĩu ithuĩ tũrĩ tayari nĩgetha tũkĩmenye tuikaire atĩa kĩwatho tũbangwo na njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria, na nĩ gũkiuga rĩu ithuĩ tũkiuma haha tutakuwa tuko sawa kabisa kĩwatho. Ndacũthĩrĩria mwena wakwa wa ũrĩo ndona twĩna Wakiri Mburu Machua. Good morning Wakili. Ndi mwega muno. Withayo rucine ro. Withayo ni twakena ni kumukora. Na gukiona mundu mugeni hanini ni njui turi tukimenyanaga. No kuona tumenyerete gukorwo twina Wakirumba. Niguo. Na no twagikena ni kwega mundu gwa twiraga changes good as a list. Good. Ni no ngeithanirie ngeithie nyingi muno. Karibu sana. Ngeithia ndura maraturikiriria 47 counties. Me diaspora. Niguo. Na aria marenda kunorwo ni tukoretwo tukirwo ni mande kuhosea 46. Itwiraga andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Yes. No menyo ni very important. Washoka nake mugeni wagatwira if you think education is expensive, try ignorance. Yes. Njira Kenya gutire kindu kigoro torimu. Ni uri arataku kana andu mukuhaniriirie mana nduke indo ciao na cia family ni undu wa kurigwo. No mawakiri magatuhinyiriria magatwira ignorance of the law is not a defense. Njira Kenyans bururi utu na mawatho makiria ma 600. Niguo. Mawatho maya maingi niwe wandikaga rire wacagura andu matiganite magathie kuria MCA he mawatho mathondekaga kuria parliament kuria Senate ona henya muigwa citagwo executive orders rutagwo ni president. Koguo ni kio igwa tukihinyiriria andu tukera andu nwega magicagura andu wega andu mekuhota andu competent na andu mekuhota guthondeka mawatho ma guthondeka bururi. Koguo ndimucokerie ngalo cia mwanya. Kameme ni gukorwo periodically gukorwo mukirite kahinda ta gaka mungera ruta wira munene muno wa guthondeka mbeca mutonge no mukoiga ni mukwenda guthomithia andu aitu. Ni riu kiria tumwahoyaga no guturikiriria ugakora my friend haha twirutire twatiga maundu maingi muno. Wakiri turihagia kindu tagwo billing ni kurigia turihagia twikatia no rimwe ni tukakwirutira ko tukiga twirutire ura tungihinyiriria muthikiriria ni athikiririe na matalo mara turamahe makahota kumahudira nigetha mageteithia miturire-ini yao. Kuri andu amwe tona twamathomithia mararega guthikiriria ukaigwa magurire migunda mathie matekuhudira makinya mara tumira makinyire mitaratara ugakora ringi ni succession ringi muturaga guko wanyu ni akuire mutire mwandita gikuo na no turamutariria makinya maria na twi ha tumwadvice ura mungihota mungika ugakora ringi ni mundu ni mwatiganire mutire mwa file divorce 10 years ni mwote ugagicoka ringi ona wagia indo kaigwa mundu ucio ringi waku ni aroka gukugaya tondu no muthuri waku ni mutumia waku. Koguo it's very important kwira andu particularly andu Mount Kenya region ni tukoretwo tukigwa urakora kinya kwina ngui ugagigwa andu maroragana ni kurigwo korwo ni mokire mataririo ni mawakiri uria mangika no matige kugia no ru muingi kwa mucii. Koguo njuge ni twakena muno na ni tuguri na mbere tukimatara this is still very very early turarikia mweri wa mbere. Koguo ni turi andu aria maraturikiriria turigirwo ni macira macio maragio ni mona kuu ni maturagia ciuria tukamera uria megwika. Turi mwe tumauru tumwe tiendaga guthi goti-ini tondu ni njui gukira andu metigiraga guthi magoti-ini no kiurio kuria ta Wakiri Kinyanjui haha hekagwo atia agakwira kundu kumwe ni title deed ciorire kana ni mugunda mwatunyirwo kurendwo kwandikirwo marua kwandikirwo registrar mugunda waguritwo ni baba witu ni riu administrator no twendio coka gwiki no riu tutikwenda mwaka utroigire ni mwaka wa kweheria ignorance tweheria urimu nigetha turomithia andu aitu tondu turenda andu aitu makorwo mari andu ogi na korwo mari andu ogi. Karibu sana Wakiri Mburu Machua. Mwena uyu ngende na Wakiri Harrison Kinyanjui. Good morning. Good morning. Wi mwega rucini muno tugeithie rucini rwa muthi muthikiriria wa kameme ndakugeithia haria waruma nja bururi ukurugite go diaspora na ni twageithia nginya thu citu ona aria matuendete na hitho gutire mundu utari thu secret admirers riu we ni ukoragwo na secret admirer haria no ndangiyumiria ndangiuga ndangituthuka ni twamugeithia onake tokorwo chef ndaigua kiuga ati ni ikaraga mweri atari athambia rasta ni rasta ino yake ri
Ewo na ndamaka. Yumage mutu guku. Ona makiria ndahauka. Ini. Rĩu mũthikĩria wa Kameme. Yes. Nĩ gĩkeno mũno gũkorwo nĩ twatũngana ndagĩka ĩno nĩ tondũ gũkorwo guka wanyu nĩ atharĩkĩirwo tharĩkĩra o tĩrĩa tũtharĩkĩirwo ũmũthĩ no nĩ matũnganaga magatereta na magatwarithia ndeto ya kwĩhotora kĩhoto rĩu wewe mũthikĩrĩria rĩ tiga gũikara hau ũhehenjeke ngoro ũhehenjeke mũtũrĩre-inĩ waku ũkĩriguo nĩ nakũ Oria na woria rĩ nĩ ũgũkorwo wathererwo tondũ bũrũri ũrĩa ũreramatĩra nĩ mũki ũngĩ na we ũigĩtwo nĩ Ngai gũkũ nĩgetha nawe wĩramatĩre hatirĩ bata we wĩ mũthuri ũraikũrũka ũgakinya gwaku ũrokete wĩna kĩeha ndwĩna gĩkeno andũ aku matirakuona wĩ mũkenu mũtũrĩre ũkĩrĩ waki no wake gukorwo we urokira nikio urakora andu makiita makegera ngero na aria angi marathie kwineana kwianaga kwi Nigeria mamange ati ni gikeno maracaria ona ni hai andu ni maumire haria ha we kimani ndakwira joki ndakwira we wona mundu hau urakwira nyenye agikunira ritho na hau ja we tawihuge na thimo urarutire ku kuu nĩ gwathirire ũgakora mũciari arauga Njoki kabe na thimũ ya iPhone njega atia na nĩoĩ Njoki ti mwarĩke wĩra ndũkĩngũrĩre ona ni njethera kega mwarĩ wakwa na ndaramenya nũ ũgũrire no cio ũgũrire amwe nĩ gĩterenge igĩte hau Njoki wake agacerera agacoka agatwĩta ena kĩeha turacakaya nake niki no kihumo kiohono cio niki muturire niki ni uhoro wa thimu yo winayo ni ugakorora andu ni meyendirie ati arenda gutwara V8 no V8 kiu niki akite ni ungumania ayete bia cia basari ayete bia cia bururi no tukamuonaga atirete atwarite bara era kira tukia goro na tha milioni 3 athia mikawa iria ya goro biu kamwita muheshimiwa nako uri ndukata ngoma muishi wa miwa miwa yawa shintwe shaitani karibu sana wakiri thengi muno ithuĩ tũrĩ tayari ngwenda twaruke rũgendo rũrũ na njĩra njega mũno makĩria Wakiri Mburu wa Machua tareke twaruke na kĩrĩma Mount Kenya ithuĩ tũroneka ta tũtarĩ twathenga ũteti-inĩ kuma rĩu mwaka na nuthu kuma twarĩkia ithurano rĩ nĩ ta tũtarĩ twauma ũteti-inĩ uhoro ũyũ rĩ nĩkĩ kĩratũthĩnia ithuĩ makĩria ithuĩ a Mount Kenya tondũ no tũraikanĩria tũroneka ta andũ marĩ thĩinĩ wa politics tarĩ hĩndĩ tũretha kura nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ithuĩ nĩ nderwo rĩtwa rĩaku nĩ Wanjikũ wa Ngure Wanjikũ wa Ngure tio mũirĩtu mũthaka ngarigwo rĩtwa nĩ rĩrĩkũ na ndakena nĩ gũkũmenya karibu sana nĩ ndakena mũno na njuga nĩ woria kĩũria kĩa bata mũno nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya Wanjikũ rĩmwe nĩ tũcirĩte haha tũkera andũ ũngĩkona ũngĩũthiĩ kũrĩa gwaku wĩikaraga ũkore metha-inĩ ũkore nguru metha-inĩ ndũkorie nguru ĩrĩa ingĩrire atĩa nĩgetha ũke metha-inĩ kĩũria kĩrĩa ngĩenda wĩyũrie nguru ĩno ĩrehirwo nũ nguru ĩyo ũngĩmĩrora kũringana kana nĩ gakũrũ kana kana nĩ nguru mũthee nĩ ngũrũ ungiona rĩngĩ no ũrigwo nĩ kana gaku ti kana karĩa gakwo ka mĩaka ĩtatũ karehire nguru ĩrĩkũ no ũrie woche mali ndagĩkorwo ndarĩ na cabi cia kũigĩra kĩ no nginya wĩyũrie no ũrehire nguru metha-inĩ rĩu ũguo ngiuga ũhoro wa Mount Kenya ta rĩu nĩ gũkoretwo na issue nene mũno ya mũndũ gwĩtwo Deputy President Rigathi Gachagua nĩ ũyũ nĩ merĩga gũikanĩria ciugo na mũndũ gwĩtwo Moses Kuria MP ũrĩa wa kũrĩa Public Works ĩtagwo ministry ĩtagwo atĩa ĩno ya kũndirwo na maũndũ ma mũingĩ nĩ ũraiguire magĩikanĩria ciugo na mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũkoragwo arũgamĩte nĩ MP wa kũrĩa Kĩharũ na agacoka agakorwo kũrĩa bunge nĩwe ũkoragwo chairman wa budget na kũrĩ andũ mĩaka mĩingĩ matakenagio nĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ hingo ciona na kũrĩa kwanyu mũciĩ kũrĩa umĩte Wanjikũ ũngĩkorwo nĩ ũroneka ta ũreka wega ũgana ta wĩiguĩte no ũgĩe na some of your siblings andũ a itũra andũ mũciarani andũ your cousins matarakwenda now Mount Kenya for some reasons nĩ gũkorwo nĩ tũkoragwo twĩ mbere development wise number one we were lucky nĩ gũkorwo tũkuhĩrĩirie Nairobi number two
ona tukirakaragia ni mundu guku ni kwa gikuhiriirie koguo ni twahotire kuoya maundu maingi muno horo wa economy horo wa biashara na baida tugakorwo ni twetikirire githomo ni twathomire ugithie Mount Kenya andu ni mathomete muno andu ni moi kuhura biashara mena mbeca ungithie Nairobi ni ukore indo nyingi ikoragwo cia andu moimite guku gwitu Mount Kenya koguo kire andu matatwendete niwe 60 years kumele twaheirwo wiyathi ni rugongo ruru rwa Mount Kenya ni rukoretwo rwina 3 presidents, the first president, the third and the fourth niguo riu wakirwa maundu macio mothe kuri andu matarakoma makienda kuona ni tuharagana as Mount Kenya region niwe githurano giki kirari kuo ni kwagire na andu mekwenda moigire nio kingpin makiuga ukaigwa mundu utimu wa Mount Kenya no nioiga tuwe Mount niwe kingpin na andu magetikira aria makiri mwena wake ugacoka makirwo matige kwambiriria ciama ciao makirwo mehere nyumba ciao ta mundu akwire haria uikaraga wehere uthi ugaikara gwake na Wanjiku tariu na gikorwo kwi mundu werwo Kinyanjui akwire ikaraga Keren akwire ugaikara gwake ona kaba uikare kanyumba karia gaku ka ndoro karia wakite handu hakwa mundu tondu ngithi nyumba ya mundu akwiro guku gukagirwo thaa cigana ona guku kana ni uhutire guku turiaga thaa cigana guku ngorwo no nginya ugekira nguo cihana ona nigetha uke mera-ini ya kuria uguo niguo gwika atia niguo gwika riu no o thini wa thirikari ni ta Kenya Kwanza ni kwari ciama imwe ona itiari na andu aingi tugirwa kiama kia mundu gwitwo Mudavadi niwe tugigita niwe ugigitwo ta prime minister uria magitagwo tene mundu ucio ari na andu anini muno mundu uria gwitwo Ford Kenya mundu gwitwo Wetangula nake ari dio ni andu igana dio kana andu ana kana atano niwe watwikire munene wa kuria bunge niwe ikorwo speaker ku no ithuĩ guku mundu gwitwo Kingi niwe wa kuria Senate na ena kama gake ona ndimenyaga kana ni kamenyekaga uria getagwo no ithuĩ twendirwo Mount Kenya notwithstanding no menyete gugika andu aria mekite mathabu moigaga figures do not lie 47% ya kura iria ciaingĩririe thirikari ĩno cioimĩte guku rũgongo rwa Mount Kenya region but that notwithstanding tutire pati itu koguo tutingĩhota kunegotiate ona kaundu ona kariku ciama icio igwenda kugwetera Mudavadi makoragwo matanaingira moigaga thirikari muoya thirikari tukenda kina no guku gwitu twendirwo twike atia riu gwakinya hau ni kuragire icio tondu ni gurendwo tutige gukorwo twina mundu umwe uria ria guikara mera-ini akaria na community na no nginya tuiguinanie we third world country issue ya tribalism ni wa Africa irio kuo ona ngirata kuri America ngirata ni kuri ona tribal politics kuri America andu Republicans ona Donald Trump ona ngikatia muinwe andu ana ume mwena uyu wa Democrats koguo every country ni koragwo na issue ciayo gwenda kurehe issue ya mundu woria kuri andu marenda thini wa Mount Kenya o kauti gakorwo ina kingpin ugo ni ukiambu kaigwa mwero no mukorwo mwina kuria no mukorwo mwina mundu gwitu icungwa mathi kuria Murang'a mundu ucio akoiga kwina mundu wetagwo Ndindi Nyoro uga nawe niwe wathio kuria Kirinyaga ukaigwa he mundu wetwo Minji ona eno utwike wathi kuria Tharaka-Nithi wakora mundu wetagwo Kidiki akerwo no wiki atia no utwike the net impact of that ni rugongo ruru rwitu turege kunyitana twage tutige gwiciria uhoro uria tugikorwo twina mundu umwe nigetha tutake advantage ya numbers iria twinayo uhoro wa resources iria twinacio niguo koguo na gwenda kureheta muta Ndindi Nyoro tondu ni mwanake munini henda rumire thukuru ukenda kuyuria Wanjiku mundu uraigua rucio taira anatindire kuria Githumo ukaigwa ni aruta mamilioni ukaigwa Masabit ukaigwa rari kuria Tana River mwanake ucio you don't have to be a rocket scientist kumenya mundu ucio he's being remote controlled nigetha mundu gwitwo Rigiji mundu gwitwo Rigiji na keke atia agehinya riu ucio riu tondu nake ingira nake gucia nake no gukirega gwithoma koragwo the only thing which history teaches us is that it doesn't teach us anything ungithikana itini ni uria mundu gwitwo Dr. Josephat Karanja ari wa kuria gwitu Githunguri uria hurirwo ni andu metagwo andu metagwo David Mwenje who are actually they were very junior politicians kadegeta gukuria wakanyingia ri director wa motofia ari actually ari makanika akiambiriria kuhuro within 1 year Dr. Karanja nekete atia riu direciria mundu gwitwo Gachagua ni akoretwo agithoma uria kanona uria asaito timeheragio uria Kibaki ahotire kweherio nigetha Dr. Karanja ingire the message is this andu Mount Kenya ni turamajirithite muno mehuge muno horo wa thirikari ya Kenya Kwanza na tukigeria kumera mundu uyu no ngoni mukigira gikorwo na kama kanywe muta kwaria nake niguo thii muikare muge ni maundu mariku tukwenda
ukaigua rigijio igati ndio andu amautkanye ndio tukwenda kuria mucere na nyama so yule twaria mucere na nyama nitwiganira mucere na nyama riu tukoria twareka gukorwo turi andu oge ciana citu na ciana cia ciana citu ni koria andu aya niki twanyuite tondu riu turahurwo riu turacirirwo tukukerwo wethie ugiona na riria president yokaka horo cio ndara umenya ko igatigai no ungirora ni ukuona footprints cia mundu gwitwo let's call a spade ni ukuona footprints cia mundu gwitwo president na andu ake thini wa ndeto eno yothe thini wa ndeto eno tondu na ndigwiciria kwe mundu ungedi president the current deputy president mundu munene muno tondu that's a constitutional post gutire mundu ngimufuta no ngigwa ati mundu no ima ni MP ne renda macokanirie na mundu gwitwo deputy president ukaigwa ni cabinet minister na darerwo ni president tigande tucio turikwenda gucigwa ringi mundu no wakwa niwe deputy niwe kogwo ndireciria kwina kihiu kiumbikitwo na kihiu gikitikiega ni uri ngenda turaithe andu a Mount Kenya rekei twicirie mugikwetagwo mugikuri uyu tondu mugikuru ni tuombitwo turi ogi gukira andu aya ngi to be kiweto horo ri ohana niguo no twarega kuhiga tucoke kwiragwo muciuraga wekatia waigirira ngoma kumbi iguru na nyumba nini mugikuiga geciraga utuku ni uri ngetheira andu a Mount Kenya megwitwo Gikuyu andu megwitwo Embu andu megwitwo Meru ni tucokanire iturie tungota kunyitana atia tondu twonyitanire ndionire andu manyitanage makinyitana ni mahotire kuingiria Kibaki ni mahotire kuingiria mundu gwitwo Uhuru no riu ni twambitie kugayukana tutira ikara tucire ni no njuririe Kenya particularly ta inyuĩ media na ithuĩ twi professionals ni tuikare tukiaragiria mundu waku ndungigia na kinyiria ta riu ni turamatarire muno na makira gutuigua riu turenda kumutararia keri tondu nyumba na rikaitikaga atia itiumana guo mwiko yoigire kogwo andu aya ni aitu na no tukumera rekei twimenyere ni matie gukena ukaigua amwe marahurira ndindi nyoro ruhi amwe makahurira mundu gwitwo Gachagua amwe makahurira mundu gwitwo Moses Kuria rekei mamenye nducitu na cirio kuo na wanjikungio na mundu agiguthekia niguo no kwiragwo igagurikaga atia nirekagia itimu we need to be extremely careful I rest my case wow thank you Wakiri Mburu Machua Wakiri Harrison Kinyanjui tutanoka ha kingpin na riria nduriri ciaga mwaririria ati ruriri ruru rutire na mwaririria wao no nyende kuria riu mwaka na mieri 5 kuma twarikiriria ndeto ya ithurano tugiuga niki kirathi na mbere thiini wa bururi wa Mugikuyu tukirora uthii wa na mbere tukirora maria matuigie right now tugiuga niki kirathi na mbere riu ri guku ne ugire atiriri uthua ndongoria ri cikaga ate tikinyagira mai kana nyi thina uyu wothe uragomera Mugikuyu umite kihumo kiaguo ni Uhuru wa Kenyatta he ndudu ya Gikuyu na njitikiria ndukague uru na ndukaduire muthikiriria hari yuri ngoro yakwa korwo ni nyitite Uhuru na mbaru ndirakwira murikie no ndirakwira atiriri cahanuka wiyurie wicuranie na wiyurie ciuria kiuria kia mbere Uhuru tondu ni arikitie ihinda riake gigatiba gwathana ri agathana ringi no atuike MCA no atuike MP no atuike senator no atuike governor rekia hau haku gati kingpin waku ne Uhuru ndagituika kingpin waku ringi nigetha gutongorie na ndagituika ati ni agaikarira gaturwa kau kage ka president ringi riganirwo forget it sure muthikiriria reke ngwire korwo Uhuru ni rubaniga na ruriri hindi iri aikarire gaturwo kau 2013 agirirwo no guikia maitho kabere ni ndoya miaka 10 kurigana na ki na kiri asa na kirigiriro kiria ndina kio gigatiba ti makiria ndagikara one day muthenya umwe makiria hau na yo kuguo ari na miaka 10 ya kubanga ruriri nigetha amenye atiriri tondu ndwarekana na mundu uyu muruna wakwa ri miaka 10 yakwa na miaka 10 yake ri kirikaniro giki gigacoka kihinge atia twacoka twakinya ha 2017 kwage na ngui mundu ungioka aigira nyumba twatuka ithui nyumba ira twarugamintie ta go Jubilee ni haraganio no yu watuka ni muruna wake ri ona keigatwo kou athi aba kema kege UDA kema kege UDA ri we wathi ku we mugeni ndonathie na kindu giaku ona gati nduri na gaguikarira we mugendi ku
guku wi ugeni no yo we mugendi eni we mugendi no kuhitukira rahitukira ku tondu nduri ki kiama-ini kiu kwamba kiama kiu na uririkane na nguririkanie muthikiriria mundu gwitwo William Ruto president wa Kenya haria tuikarite umuthi ariona maruru getwarie maundu cararuku uria kuri ni aguraririo muno njira nene muno siasa no wamuguraririe ni mbutu iria yarumirire Uhuru hamwe na Uhuru ndaigana kumakumithia Rafael Tuju acio mari kuria Jubilee Center na makamuconorithia na makamucinora na njira nene muno icio noko kiu giothe kiagereire ri nie nyonaga hakwa na ni ukunjohera muthikiriria akorwo ndiramutuira na ndiramutuira nie ni kurora ndirarora ngabara ngona atiriri haha ni hagirirwo ni kurorwo ki maundu uria mari reke tutige haha kuga kurekereria uguo kumairira niguo ena maruru mauri ariona maruru nakona ruriri ni twatuka tathu inywe ni inywe mwatumire haria ndikahituke na njira nene na korwo ni mwarugamite ndundu mute kwa muthii mwena uria ungi tungiahotanire Kenyo kiu giathiite mwena uria ri hari ona hatiari ati ni igoti riranyamura ati ni ndiramurwo ni igoti hari ariona maruru mau na ariona maruru mau ni ukuona muthi udagikenio ni andu ari mukiro wa Azimio na ni ndirauga ati Azimio de kuria ndirarugama na ruriri na niko ndauga ati mwicurani tondu haria turorete ni hagakorwo he handu hahatika no muthi udirona ati ngui ino ya mundu gwitwo Rigiji deputy president na mundu gwitwo Ndindi Nyoro uririkane Ndindi Nyoro ndikwara kumucino na Ndindi Nyoro ni murata wakwa hau hakwaraniria no ti hau hambutu tutire mbutu imwe tondu nie no nyende kumuria na gitio kinene Ndindi Nyoro wakinyire hati ugitukana me shareholder munene wa KPLC okuire share icio na hau urathie umuthi ugathie haria na haria hau abro abasho wa gwetari ugatambia icio ciothe ni EACC no hagena kimuri kia EACC umuri ko urio bia icio uraruta ku no uraheana na njire yo tungirora mucara waku ndikwara kumucinora no uguo bro wa gweta atiriri mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri ena mundu araruruma mururumo wake na hau thutha ni tutige kuongithia mundu kireru riri ni ihinda riu ria gukorwo mirito ni turahanda na haha gutuika ati ni turaingirirwo ati inyui ni muthiite na mbere inyui ruriri rwanyu ni rwathite na mbere ni muthiite muno mutiagiriirwo no gukorwo na development come on wa mbere inyui ni inyui muri aige muno bururi wa Kenya iyo ni kindu kitagwo statistical fact ndungiurira ndeto iyo ungithie Murang'a ungithie kuria kungi kwina Mugikuyu niguo handu haruma he muthenya umwe ndari Dubai ndiguo nigetha nditie isa haria escalator ngiona mundu wina ngufia iria ya Godfather naga Mugikuyu atarie Mugikuyu ndungirigwo ni Mugikuyu haria ndi na ndaiguruka escalator ngimwira niki ureka Dubai agitheka muno ndiamui na no kiririkane no akiona ndauga atiriri Mugikuyu ni ahurunjitwo ni uingi wake ngima na nikio turagweta Mugikuyu diaspora akiuga atiriri kuria Mombatha mukoroni okari ni akire headquarter yake Mombatha Masako na kuria kungi riu kwirwo ati Mugikuyu ni akuhiririe Nairobi ri atana ni issue Mugikuyu ni gukorwo ni acanukire akiona atiriri haha ndina kamweke ga gwitheremia na riu tondu woguo ni akahurwo na gutuika uingi wa kiri ni uramuhe utongoria ucio reke tutigakorwo ni turagayukanio no horo ucio wa Ndindi Nyoro gukorwo ni ararugamire arauga turi na mutongoria umwe Rigiji thithe wake ni mwana tutongoria reke tumwire rugamira hau na tugacenjie ngauga uhuru wa ngorwo twi in a campaign mood ni turahora campaign ani atongoria aria matana kioneki kia bururi MCA ndagusthaitha ucoke woe County Government Act uthome section 9 section 9 hau nikugweteire mawira maku section 9A yuna gutariria we niwe magiru gukorwo wi ngathi ndirona ta jagiru ne gukorwo ngirugamira hau thank you tugucokereria thank you reke twambe
twamukire mohoro twina Wakiri Mburu Machua na Wakiri Harrison Kinyanjui na tugicokereria tuthie na mbere kurika muno tugikimenya tuikaire atia ni hatwerekeire kiwatho ri ta Kenya ta andu akirima tuhana atia mundu gwitwo danwaini na nioka mundu gwitwo Kingpin na muthi ni tukugwetanga muno tondu Kingpin ni no nginya maikere muthi makigweta twacenjia ndacenjia mohoro ketuthomerwo ni Wangui wa Ndirango haya Dani Kayora wira ndio wa gender equality ngakubukuta Wangui wa Ndirango karibu sana Dani ni wora Dani aumira wira Wangui wa Ndirango karibu sana ni gututereba wega muno ricia handite wega thaa thita gwa Kameme FM mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Vata munene wa githomo ni ku replace an empty mind with an open one. Na nikio goko NIPS Technical College twikirite mitaratara ya gutigirira ati murutwo ni agia na exposure ikumuhingura meciria. Tuli na available opportunities kothi ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo aria mararikiria form 4 na kothi nyingi. Goko NIPS Technical College ulina guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nirathie na mbere. Tucerere campuses ine cito Thika Road campus, Ruiru Kibo, kana Nairobi CBD campus, Anglo House, ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimo 0111030100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayuka muigi ni akarugama no kahinda gaka twambe tutige haro tondu turaroa makona gacira ga gutuingirira githiria Kingpin wa Mount Kenya is not empty. Tuko na Uhuru Muigai Kenyatta no Kingpin, na tukijaribu kushikana tunaanza kuchokorwa. Ni andu othe mwitikira tuikare hamwe tukamaka kuria waikirie kura, hiyo ni haki yako. This gathering should define a framework for sharing knowledge between and among our intelligence bureaus. Uigiririku no shaba. Arutani amwe nĩ marungumia kĩgĩna kĩa basarĩ thukuru-inĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra gũkũria taranda ciao. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Seneta wa Narok Ledama Olekina augĩte nĩ nginyagia kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kaunti ciamũkagĩra kĩhũthagĩrwo na njĩra ĩgwete na gũkinyĩria mũingĩ motungata. Arĩtio hĩndĩ igongona rĩa gũcangithia kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana iria itathiĩte thukuru kaunti-inĩ ya Kajiado gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ. Olekina akiuga mahũthĩro ma kĩgĩna gĩkĩ marĩthũrimagwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtiraungumio na njĩra o yothe. Mimi nataka kutuma uoni kubwa sana kwa magavana. Na kuambia miaka hii 3 tutawanyorosha vizuri. Hii pesa ambayo mnaendelea kuiba kila saa mtaona tutapatana na nyinyi. Mabarabara yetu yote lazima itengenezwe. Na tunafuata. Sasa tutakuwa tukifanya kitu kingine inaitwa special purpose audit. Na hii audit inaangalia performance budget. Tunaangalia ile budget ambayo tumetuma kwa makaunti, si financial statement anymore, budgets. Ile pesa uliyako kwa budget tuangalie venye umetumia ndio tuweze kufanya nini kumaliza. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra harĩ ũkũria wa taranda ciao harĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Richard Mogo nĩ bebe na riboti ĩno. Nĩ rĩtana kuma kwĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na ũrĩa augĩte mĩthako nĩ ĩkoragwo na ũguni mũnene kuona no ĩbotithie mũndũ kwĩmathagĩra ũboco wa o mũthenya na kũrĩa ningĩ orĩtie anyiti itemi matiganĩte kũbũraga njeki mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmabotithia gũkũria taranda ciao ĩta njĩra ningĩ ya kũng'ethanĩra na ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ. Sports brings people together. Rĩrĩa ciana citũ ci bamwe rĩ kuna networks cirafo
social na business na kuna discipline yevo tondu kungikorwo ni urathie kubura mubira no nginya uthio ga traini mathaa macio mago traini bandu bakuthie kunywa njovi kana kuthie drugs kana kuthie into crime makoragwo magi traini niketha makabota kubura na mubira niketha magacinda na niketha makathie finals. So I think it's a good thing and we need all the support that we can get kuma andu mawe ndi mwega na ndoria ministry ya sports mathi na mbere na gutunyitirira o mwaka Shali Bosco denominated MCA representaga youth tugite kunyitania na mere maingi tondu initiative ino ya guthakithia mibira ni njega na kura youth mari ku niguo twenda ukorwo niguo tubote kumanyitirira matigane na maundu ma kunywa ndawa na njovi. Mumbunge mere maingi aritie kibaroni kia Wanguru bindi ya finals ya mubira wa maguru uria koretwo kithakwa ni timu itiganite kuma gicigoni mbunge kia Mwea. Finals ya Honorable Mary Maingi Mwea Super Cup kikombe giki twambiririe kuthaka o last year mweri wa gatano tuvurithitie mubira timu 112 timu icio nyanya ni iria irakinyire finals tondu turavuraga knockout kuma ward level nginya constituency na gatagati-ini ga timu 112 timu ya Mahiga-ini niyo irakorirwo ikiyukia ubotani. Kwa maritwa ni Edward Nguo kuma Mahiga-ini Hot Bullet ria mbere ni gukena muno ni uhotani ucio twagia ni turari twibangire mubira ucio twagia kira turetagia kuma kwe mwathani twagia uhotani turacokeria mutongoria witu ngatho ni gutucokaniriria. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na arutani amwe a thukuru ni mokirirwo makirikana makoretwo makiungumia mbeca cia basari riria ciatumwo thukuru-ini irike mumu o ni kuringana na mubunge wa Juja George Koiburi toria mwandiki witũ wa mohoro mwena ũcio Rose wa Mwangi na kĩaraithĩrania. George Koiburi mũmbunge wa Juja akĩaria mũthia-inĩ wa kiumia rĩrĩa ararugũragia uheani wa basari nĩ akomithitie arũgamĩrĩria mwa macukuru arĩa maratuĩka makoretwo makiungumia mbeca cia school fees rĩrĩa ciatũmwo macukuru-inĩ na njĩra ya kĩmumu ũndũ ũrĩa mũcũngĩrĩirie gũcenjia mũtaratara ũrĩa arahũthagĩra na hau kabere. Walimu wengine wakora na sio wale wako hapa wanaenda wanatoa hicho kikaratasi na wanaweka majina badia. Nituraiguithania andũ aitũ. Nimefanya uchunguzi wa kutosha. Nikaona ya kwamba tukiendelea hivyo watoto wetu watakaa nyumbani. Utakuwa ukisema mheshimiwa alipeana basari na mimi nikifika shuleni hakuna pesa. Juu huwa unaambiwa angalia jina lako hapo kwa ukuta etigwa mwiragwo. Nikasema lazima kila mtoto tukutane apatiwe cheki yake na mzazi apeleke shuleni. Kuringana na Koiburi ni ati ciana iria igũkorwo ikiamũkĩra basari mwaka ũyũ o mwana egũkorwo akiamũkĩra ciringi 8,000. Nĩnjĩkĩte wega andũ aitũ, nĩtũtwaranĩte wega, tũkauma he 2,000 tũgoka he 8,000 mwana wa ndĩ. Rĩu ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mwana wa ndĩ na wa boarding othe maheo. Si tunaendelea vizuri? Saa hii tuko hapa ku launch 73.9 million ambayo ni ya elimu katika Juja constituency. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha augĩte kĩgĩna gĩake arongoreirie kwarahũra mwana wa kahĩ nĩguo kũmũcokeria riri. Niĩ ndirĩtindaga Koiburi oka akaheana 6,000 na hena milioni 100 ngacoka ngoka kũheana ingĩ 6,000. Niĩ ndĩhutagia twana kamwe twĩrĩ twa ndigwa. Program ĩyo yake gwĩka na mbeca ciakwa cia basari na nĩnyandĩkĩirwo gwo thirikari na ngahĩtũkĩrio. Niĩ ndikwenda gũtinda ngĩũka kũduplicate ira Koiburi mareka na ngavana. Niĩ ndĩrenda anake aya ndĩratinda ngĩhĩta arevi rĩu acio mũreke njikare nao na kũunja. Aya marauma high school niĩ nĩo ngũhĩtĩrĩria na tũbeca tũu ngamekithia tũ short courses twa na ihenya na tũkamateithia kũiga tũwĩra no ndigũka kũduplicate Koiburi. Koguo harĩ mbeca icio na nĩ mũciagĩrwo gwĩkĩrĩrwo mũno atumia na ciana. Niĩ ndĩrenda gwĩkĩrĩra ndathomithia anake 6 airĩtu nĩ ana. Kameme kau ka mũingĩ thĩka niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Na andũ matanyihĩire 11 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie mbathi na rori mwena wa Otho sub-county-inĩ ya Nyando barabara-inĩ nene ya Gĩthumo kwerekera Nairobi. Kuringana na ndũmĩrĩri ya abithaa mũnene wa borithi rũhonge rwa traffic Alan Mwangi augĩte makumi ma athii angĩ maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Ahero na angĩ thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrũmĩrĩra mũtino ũcio
ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atumia erĩ, arume 8 na mwana ũmwe wa kahĩĩ nĩo makuire mũtino-inĩ ũcio. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona Ciehanda Munyugi thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie, magathathaũrwo na makamemerekio na ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street, ngorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩroria ene mĩgũnda na mĩako kũrĩha thogora wa tĩri na mĩako hatarĩ gweterera thogora ũcio wĩingĩhe. Arĩa maradevelop mĩgũnda nĩ mekũrio marĩhe mbeca cia gũthondeka mĩbango ya gwaka nĩcio approvals cia planning and construction projects, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gwaka atarĩ na approvals. Marĩhi nĩ kũgerera paybill number 868222 kana ũcere wabici-inĩ cia sub-county ĩrĩa hakuhĩ nawe. Governor Kimani wa Matangi nĩ akũrũmbũyagia na nĩ arenda ũgacĩre. Gloria, Tamenya Junior nĩ ingĩria bao. Ima, Tamenya Junior nĩ arathaka wega mũno ũmũthĩ. No gũgĩkũngũĩra nakuo, kwĩhura maniũrũ, gwathimũra, ona kũ high five. Ihinda rĩrĩ kwĩna heho, ciana nĩ ikũgwatania mĩrimũ mĩingĩ ta homa. Niĩ ndirĩ na wasiwasi, ithuĩ tũtũmagĩra thabuni wa Dettol. Ati ũrauga atĩa? Dettol nĩ njega mũno, ĩruaga na germs iria cirehaga mĩrimũ makĩria ma 100. Junior thambaga na thabuni wa Dettol magũthaka mũbira nĩguo ndakagwatwo nĩ mũrimũ. Haiya, nĩguo, ona niĩ ndingĩtigwo thutha. Ambĩrĩria gũtũmĩra thabuni wa Dettol ũmũthĩ. Dettol Sure. Atĩrĩrĩ Mwirũrĩ, ng'ombe ciaku ndĩrona ithakarĩte gũthakara, iria narĩo rakama gũkama, kaĩ thiria rĩrĩkũ? Wauga atĩrĩ thiri, Vitoblock rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe. Ati Vitoblock? Nĩ Vitoblock. Niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vitoblock nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida. Reke ngũtarĩrie. Vitoblock nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega, cigetia ndume na ihenya, ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ng'ombe igekenera na cikongerera iria. Hau nĩ hega we, niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria. Wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vitoblock ũmũthĩ. Kũmenya ndeto makĩria, tũma kiugo Vito kũrĩ 20788 na nĩ free. Nĩ andũ aigana mangĩgũteithia rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ? Niĩ brother yakwa nĩ andeithagia mũno. Niĩ nĩ mũtumia wakwa, hingo ciothe nĩ akoragwo ho rĩrĩa ndĩramũbatara. Niĩ hakwa nĩ Airtel Money, kwanja hakinya nĩ kũruta mbeca kuma kũrĩ agent wao. Ai, atĩa? Airtel Money ĩragũteithia kĩrĩu, amu aruta mbeca kwa agent wa Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ciaku ta airtime. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũrĩa ũraruta mbeca nyingĩ na Airtel Money noguo ũragĩa na airtime nyingĩ na noguo ũragerithia mũtũrĩre waku. Airtel, a reason to imagine. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablet na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Murang'a County nĩ ĩramenyithia ahũri a biacara marĩa single business permit, liquor license na land rates mbere ya tarĩki 31 mweri wa 3 mwaka ũyũ nĩgetha metheme na kũhũrwo fine. Kũmenya makĩria, ikaroha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme Classifieds.
Mũrimũ wa Rift Valley Fever nĩ mũrimũ ũgũmagĩra mahiũ ta ng'ombe, ngamĩra, ng'ondu na mbũri. Mũrimũ ũyũ ũtheremagio nĩ rwagĩ harĩ mahiũ na harĩ andũ nĩ rĩrĩa marahutania na thakame ya mahiũ marĩa marwaru. Dalili ya mũrimũ ũyũ nĩ mahiũ kũhuna, tũũri gũkua twa thikũ, fever, kũharwo, kũrĩo nĩ nda na mangĩ maingĩ. Kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ wa Rift Valley Fever, wĩtheme kũhutia thakame ya mahiũ kana kĩndũ o gĩothe kĩa mahiũ mena dalili ici. Ĩkĩra gumboot, gloves rĩrĩa ũratungatĩra mahiũ maku. Watua kũruga nyama, tigĩrĩra nĩ ciahĩa biũ, na watua kũgũra nyama, ũrĩa ĩthimĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Director of Veterinary Services manyitanĩire na Food and Agricultural Organization of United Nations nĩyo FAO. Kameme Classifieds. Rocksand Homes nĩ maragwĩtĩra nyũmba cia 3 bedroom iria ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu mwena wa Kitengela, kũndũ gũkũrĩte mũno, kwĩna mathukuru, mathibitarĩ o hamwe na masupermarket. Nyũmba ici ciakĩtwo broti-inĩ ya 8 acre thĩinĩ wa gated community. Thogora nĩ 5.5 million, ũkaigĩrĩra deposit ya milioni 2, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Show house nĩ ndĩku na no ũke wĩyonere. Jumamothi ĩno Rocksand Homes nĩ maragwĩtĩra open day. Kũbuku gĩtĩhũra 0713 949494 0713 949494 kana ũcere wabici-inĩ Danka Plaza Kitengela. Kameme Classifieds. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Shesheni ya kemerera, shesheni duranire, shesheni tongoretie, shesheni ya magegania. Haya, Kameme, haya, kayo kamuige, Kameme, haya, kayo kamuige. Kameme nĩ kayo ka mũingĩ rĩu arĩ thaa 6:15 tũgĩcanjamũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngagĩtwo Wangure tũkĩrĩ na Kingpin na Wakiri Mburu Machua hamwe na Wakiri Harrison Kinyanjui. Karibuni sana. Tũgĩthiĩ ona mbere na ndereti itũ. Wakiri Harrison Kinyanjui tũtanamũkĩra mohoro nĩ harĩ kaũndũ gũtũgwetagĩra. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ciĩgiĩ deputy president. Na tũgĩthiĩ na mbere kũrora bara ĩno yao na Ndindi Nyoro na ũteti witũ wa Mount Kenya tũtanaima hau. Karibu sana. Ege mũno reke ndĩkĩrĩrie. Thank you. Mũthikĩrĩria. Mũgĩkũyũ ndarĩ wa ngayũkano. Ũngĩrora mau. Yes. Arui bara kũrĩa mũtitũ wa Mount Kenya na Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ. Ona arĩa mathamirio magĩtwarwo Hola. Ũngĩrora marĩ kĩndũ kĩmwe. Gũtiarĩ atĩ ũyũ nĩ wa Meru, ũyũ nĩ wa Naivasha, ũyũ nĩ wa Kiambu, ũyũ nĩ wa Ngeca, ũyũ nĩ wa Gĩthũngũri. Marĩ kĩndũ kĩmwe tondũ thũ yarĩ ĩmwe na nĩkĩo merutĩire. Mũndũ agathiĩ akahũrwo nĩ ime, agatharĩkĩrwo nĩ thuraku na nyoka na hiti ũtukũ nĩgetha marũĩre wĩyathi. Ũmũthĩ ũyũ aya atongoria mahanĩte kĩndũ kĩngĩ, kĩndũ kĩũru. Mũndũ arathiĩ atĩ nĩ ta dipstick arekĩra. Niĩ gĩkorwo ngĩmatha gĩcunjĩ kĩa Agĩkũyũ Mount Kenya kĩigana atĩa dipstick. Ũguo ihinda nĩ gĩconoko kĩnene mũno ũkorwo magĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kwaga kĩoneki. Ona ibuku nĩ riugĩte my people perish for lack of knowledge. Na harĩa handĩkĩtwo atĩ people perish for lack of a vision. Maga kĩoneki. Nĩ kwaga kĩoneki. O toguo ndagweta MCA section 9 ya County Government Act. No njikarie MCA wothe ndĩmũrie. Nĩ section 9(1)(a) yugĩte we nĩwe ngathĩ, we nĩwe daraja ya county government na mũikia wa kura. Ngoria nĩrĩ wĩrĩga gũthiĩ kũria mũikia wa kura. Haha rĩ twena kĩoneki gĩkĩ na harĩ tũkarĩrĩria gĩkĩ kiume kĩ ona agenda ya county assembly ndĩkoragwo ĩkĩmenyekana nĩ mũikia wa kura. Agakuona ũgĩthiĩ kũhoya kura ya mwaka ũtũrorete wa 2027. Nĩ gĩconoko kĩrĩkũ ũcoke ũrore ngũrie ona we mheshimiwa wa Matangi ngĩhũthĩra ngerekano na gĩtĩo kĩnene mũno nĩrĩ wĩtĩte andũ a Kiambu Kirigiti stadium njega
teo ukamera hii kioneki giakwa gia 2024 ni giki giothera ngerekano ya mwaka uyu hatiri MP ni we ucio no gutwara kiria basari na ndiego kujinure mundu no ngumeshimo wa murathari agweta ndaigwo toigwa hau mohoro-ini ni kinya riega oete tondu mwanake ni amiritwo na akahingiririo na agaikio rwere-ini tondu wa ndereti ya mukoroni tondu wa ki oguo mukoroni aratwarithia kuhinyiriria mugikuyu na njira iyo kinya hagakinya henda kindu gitagwo na kimonimoni the feminization of the gikuyu the feminization of the gikuyu ni kuga ati ona araheo ritwa ria mugikuyu mundurume Kimani wa Njeri Kimani wa Njoki Kimani wa Mbui excuse me ona mugikuyu agiagine mwana nja ya kihiko aheagwo kinda he aria mekunjingirira maiga paternalism he na thuri na kina korogoco ona kana kuga mundurume ni orire reke nguire iu ni ndeto nikio rona riu haha mambaranĩtie ũhoro wa kũhunjio na kĩhunjio kĩa mũirĩtu rĩu mwanake akariganĩrwo na agacokeria mũtumia mũgathe Her Excellency wa DP nĩ aroya ndeto ĩyo na rĩu ndĩmwĩre wahota gũtharĩkĩrwo rĩu nĩ mbũtũ ĩyo na ni uronire makiumira haha femicide atumia ni maroragwo ti atumia maroragwo ni ekinai mathire maingira na ekinai ari angi magerwo ngero maramari ucio ukite tondu riu haria ngugwetete hau mbere ni kwaga itio icio cia ona we mwire waku tondu hari matagananirie mundu umwe mugitiria riu mundu wi urume mundu rume na nikio rona riu ona haha mbutu ino ya guthii kurikia deep ni mariganirwo anake agikuyu magitagira ruriri anake nio mamenyithagia ruriri muri mure ni tuona mukavi muri mure ni tuona aria maiyaga andu niguo slave traders na kwa mugikuyu matiairwo guthererio tondu wogitiri ucio niguo ngakiuga ngirikiriria hakinyite ati ni murahura ciaca cia 2027 iri ndagika ino ri na ni mugairwo kigai gia kigina finance act kaiga hena miradi ino gutwarithio na mutiratwarithia ri na mutiracoka kuria macinani ri hego ikorwo atia mutironuo ni muikia wa kura inyuĩ ni muorire na mutirathikiriria muikia wa kura ona agenda yo muratwarithia na mawatho mau murathie mugatwara makahitukio magacoka makaguthwo ni igoti ni tondu you not in touch ni murite wow thengi muno wakiri Harrison Kinyanjui gicoka mwena waku Wakiri Mburu Machua na ni njui horo wa basari ni wagwete na ni horo koragwo ugiteithia gicunjĩ gĩkĩ kũnyiha mũno na kũrĩ hĩndĩ ya Kenya tukiuragia ni gugakinya handu kugie na githomo affordable icio no turiaria ati githomo ati mukenya wothe ni arahota guthoma nginya university na ndarathinika tondu magoti ni marahota kurugamirira maundu maigana megie githomo na mitaratara iyo ta bururi-ini tureyuria kũrĩ hĩndĩ gakinya tondu basari ndigikavaga gicunjĩ kinene gia ciana iri guthoma kwi nyingi muno itatitonaga basari icio kuringana na ithabu riria tuhetwo no nyende tucoke haria turikiririe ciegi deputy president ni turarora ati hari meri iraritio ni mutongoria wa bururi na tukenda kuyuria meri ino iraritio of late na hari meri iraritio ningi muthenya wa Monday ya wiki iria thiru thina wa gatheti ya Standard na Rigiji kana deputy president akiuga hena guoko hena mundu wi thutha wa mbica ino yothe githakathaga giki giothe ri he mundu urathaka no nyende kuigwa maoni maku horo wigi ndeto ino tutana maciegi uteti witu ta andu a kirima gwiciria na ni twagweta mana ndegwa Kenya dunia gweta maundu maigana ona number 1 na ni gweta kuhinyiriria andu aria macagurirwo guku gwitu rugongo rwa Mount Kenya na be muturenda development is bad manners ndirari Rwanda manjuragia kuria kwanyu mwikaga niri andu aria mwacagurire mamurutagira wira tondu murikia siasa campaign kabilia githano kiu kingi no ndimurie tondu ndirona rira president yokite guku Mount Kenya musteri atwiraga Raila ni muru muno tutingikara tutingigia na handshake na no ituramonire kuria mobala me hamwe no wakinya kuria kungi kuria ruhoro wa development kindu kimwe tungingirira andu aria twacagurire kuma MCA all the way kinya deputy president ni maundu mariku mangiuga mekite guku Mount Kenya ndigwa gweta horo wa githomo na ngwire
Wanjiko wagure gutire kindu gata githomo tondu githomo tigane guthoma twathomire tutingire haha uratuna tuikarite ni horo wa ma tondu githomo nikio kigananagia andu othe mwana wa gitonga mwana wa muthini mwana wa ndigwa Kaliu goku ni koragia ciana citu tau ndikana ona ngaritio mule 126,000 ciana itare cirathie thukuru itare iraingira kirathi urakora kinya ciana imwe kaigwa mwana no wa Mount Kenya etetwo Alliance etetwo Kenya High etetwo Mang High School ukaigwa tondu aciari matire na mbeca arathiga thukuru kana haria ka day school na ndiriga thukuru icio ni njuru no Wanjiko kuri ciana cia day school tucietaga sub county schools ni kuri ciana cia county extra county ni kuri ciana cia national schools kiria andu aitu mangiro ikara makoria atiriri tukiuga uria siasa cirekwo ri ciana citu cia Mount Kenya ni irathie thukuru uria kwagiriire Number 2 ni kore tugira Kenyans tukeo wiyadi in 70s Kenya twakumpitaga na mabũrũri metagwo Asian Tigers Singapore Malaysia Thailand Philippines South Korea ugithi economy tawolo economy ya South Korea it's 40 times bigger than Kenya ni mwenye kuyuria where did they start beating us na be mojuge and it's very unfortunate kindu kimwe ndiraroraga ni andu aria tucaguraga ni turacagura andu aria competent makorwo ite kuma MCA all the way tene gite kia MCA kule numa mistake agite kiu na gite gia councillor no MCA na wira munene muno tondu MCA ucio waingira ku ni abaga guthigwika kindu gitagwo ward representation na batu agathia geka oversight ya governor akamenya governor mbeca icio Kimani wa Matangi wa heo 11 billion cirahurirwo atia mundu ucio ni agirwo korwo agika kindu gitagwo guthondeka mawatho that is a registration maundu maria marahutia kaunti yo yake mundu ucio no aguthie gutaha karehe. So the question is mathina ma turaigua uria ngeba mundu wa mbere ni kwira mundu gwitwo deputy president twende kana tutiende niwe tungiga ukirugamirire gicigo giki gitu kia Mount Kenya ni kwenda mbia tuike serious tau ni atwirire ni aheo wira wa kahua akiheo wira wa macani akiheo iria thini wa Mount Kenya ni agirwo korwo agitwira periodical reports ha niho tukinyite tau magoti mo raigua Kenya finance bill ino raigwira rikuo irahutia mundu wa Mount Kenya tondu ni amaguraga biashara na ni kiuria kinene tureyoria ngedi pockets uthie githumo uthie Mombasa ukora mundu witagwo Kamau ukore Njoki ukore uri ungi andu acio ni marageria guikara ni makoria andu aitu megutiga kuhinyiririo atia tondu numbers should count I think andu macaguritwo kuma Mount Kenya macaguritwo na thirikari ya Kenya kwanza dia 68 no voice yo tari uraigwa mu mehithaga magari State House guthi gucuka ari angi ati ni uramenya Kinyanjui areka ni uramenya Chef areka ni tukwenda twambiririe we need to be realistic tondu na gucokia thutha na nigo tungiuga ciungano itiganite ni tukwenda andu Mount Kenya twiri horo wa civic education nigetha twambe turole how do we get quality representation atwaigwa mundu cio ni acagurwo kuria Murang'a ni acagurwo kuria Nyeri ni uramenya ni mundu competent ni mundu tondu kiria gerukirie siasa cia Kenya cia twikire it's basically commercial ungithio korwo tari wale report ya Golden Bank report ya Agro Leasing ndungiaga ritwa ria kuria Ndung'u report on land grabbing ndungiaga kuria NYS1 NYS2 so long as wagira mbeca na ndiko because have fied udia wakora atumia kuria ukakora thuri wakora youth makwiraga matingi gucagura ta macinite kini riu unless tuligeria adu professionals adu aria mwe media kuria makanitha-ini wari kinya makanitha-ini maitu tariu nigetha mundu thirikari no ecagurwo ni gwatwikire kinya kwina morathi maroneka makanitha-ini gwatwika matikwenda mundu ate wa witchcraft na riu ndiraigua riu ningiatungatiria acio nio marathi kinya riu kinya na tairi ni yagite makanitha-ini tondu ndu maharire matire kindu ni tukwenda tuyurie tumite ku twiha na turathie ku tondu Wanjiko mundu toy kuria imite ndamenyaga kuria ari na kuria arathie ngirikia njuge no njugire ni tukwenda Isaia roiga tucoka magomano ma barabara nigetha tucire turie where did they start beating us nigetha turie tungihota gucokanira ati tuteithie itura riria Mount Kenya tondu Kenya no kabira nyingi ciuragia andu a Mount Kenya maroiga atia andu a Mount Kenya mareka atia no kungituika ithu riu ni turahurirwo ta birere ya kuhiuragio uria turi coragwo uria mekwenda it is very unfortunate na ni ngiurio ni tukwenda tukona kiama kimwe very powerful Mount Kenya region andu tugwikara na tikia matio tuikare nigetha tumenye kiama giki kwina athuri
kwina atumia kwina youth andu nigetha tugacira tukoiga tukwenda nigetha tugakorwo na priorities tutabu ngioria priority iria andu aria a Mount Kenya menacio kuria Kenya kwanza twendetwo maundu maingi muno tukerwo mabarabara ni mekurika tukerwo githomo ni gikwagira tukerwo madivitali ni mekuingira nitweragwo kinya he mbeca tweragwo turiheagwo minimum ugo ugikuria kahua ni uri mbeca limenyaga you assured kogo no njuge is very unfortunate uhoro ni uhoro tungeria kinya gutuke tondu ni uhoro ukwenda kurwo na njira nene muno na njira Kinyanjui ni tutige kugweta Uhuru is a human being. He may have made his own mistakes. No rukiragira andu kieta almost 2 years kumariria Uhuru imire thirikari-ini tutingiuga ati no ngino ciaraga atongoria Uhuru kahinda gake ni gekire atia ni tutige tondu taru kinya andu acio Kenya mathie uratuika kinyo na mutumia ngicererwo kuruga irio kana ruri irio cumbe uratuika ni Uhuru Muigai wa Kenyatta I think liko mundu igania gutuika no higitio kiria turamuhe nitui gutuika president still with all the challenges na juga ni juhe maundu megekire he mamwe ingiedireke wegega kwe mangiaregire gwika no tutingitura hau tondu riu tungiumiriria tau Kinyanjui tondu mundu muthomu muno andu tariu na kune mwe kuhundira kinya uria Kinyanjui igire mukiguire Kinyanjui akiuga Uhuru nwe wahitirie mundu reke itureke ahuruke tuge atiriri reke na iruti uri tondu iru twi haha ri what can we do tondu kinya kuma president kinya deputy president kwahitana kaundu ni Uhuru ndironire kuria airport CS wa environment ariga ni Uhuru ratuma kure kuria airport kwagia kaundu kareka blame yothe utukaga niki I think mudurucio ithe wangina reke yahuruke tondu ni arutire wira miaka 10 na ingiuria andu meke wega gukira nigetha gwatuikaga ni meka gukira ki no ti gutura mu blame I think kono tuikana na kethi is a good gentleman hetu maundu twathire tugithuka ni mundu ndaraga bururi tongoragia bururi wika na ucio president mai koragwo mari o hamwe koguo njuge ni tuthie tukiuragia ciuria tuthie tukoria twi professional tau turari ndiroririe bona Kinyanjui ndingi haha tondu na ni uri mundu muge no igwa kinya githungu kiria kia aragia mundu utakoro no aria rugame kuria gatundu arie kuria bunge ri nigetha aria maundu macio aroiga hagaria kuigira kundu kuriku no Kinyanjui ndangitikira ona ewe wanjikwa orenda kunegena guku na riu ni ukinyitie miaka ya kurugama mundu gwetwo chef to kugaga ati he's a king akuigaga niwe chef ndiu ni wa no riu agiria tuke MCA to no ni mwanake muge na mwanake mwega no ni mwanegire gwika atia riu haga mirasta to kono twitikire andu aitu aria mathomete na andu aria na njugaga qualification ya yotongoria ni guthoma no ni tuwe 21st century githomo kina bata nikio turathomithia ciana citu na mundu wina wisdom to ni wega wikorwo wina ugi turi na potential tireyumiria ucoke turore mundu kiri na ngoro njega tondu gutungatira andu no ndira imagine Kinyanjui akeria githu kiu agirie rwacine Jessica ni kuria gatundu gwicia no urage mundu Wakiri Harrison Kinyanjui tareke tucokero haria hegie bill tondu mugikuru ni ararigo ndi muhutie tondu tugikira rohoro wa population ithui ni tugitongoretie na gicunje gia 20% tukiremerirwo ni Kalenjins bill ino ri niri handu ironeka te kuhinyiriria mu Mount Kenya na ningi hi tugikimita uko woni witu ta Kenya na makiri na do Mount Kenya bill no yoka gututeithia kana hari handu igutuhutia na njira iria tagiriire wabere no urigu muno ningite okinene muno kwi leader of business house business Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa niwe urarehe bill ino na niwe uratongoria kurehe bill ino no ni urona guoko kwa mukoroni muthikiriria niguo reke njokere hane ndakugwetiire ati thirikari ino ni agwire igicoka moko-ini ma mukoroni na mutongoria wa ukoroni nuonire ni oka no nyende kuria Mheshimiwa Ruto na gitio kinene muno nikigie kikire utuko ucio gukiroka October 31st ugiuka mweri 1 November mundu wothe athikiria ni gutaukwo amenye muthenya ucio ukoragwo wi special kuria niguo nikigia kikire muthenya ucio no nyende ni ututhererie no twire ni wahangirirwo mitaratara-ini iyo ni mukoroni oka okire ndia hindi iyo State House muthenya ucio
na ndokire guku nigetha acoke athie atherere Uganda ati Commonwealth kana Rwanda kana Tanzania okira imire Ngeretha ahija ndege agioka guku atoka kuigirira mahua haria to the unknown soldier aga hore Uhuru Gardens au mahau agicoka agioka dia kuri we agicoka agithie gicuwa-ini agicoka agitherera agicoka Ngeretha ndirauga atia bururi uyu wina mitaratara iratwarithio ya gutucokia haria he mukoroni ati Mugikuyu wari Thika niakanitio na akagirio kuhanda mainabu Mugikuyu wi Kiambu Ngeca Githunguri Ruiru ndangiahandire kahua ni undu wa kugirio ni watho wa mukoroni umuthi uyu thirikari ino ya Ruto ihangirite mawatho maria matare marahitukio ati we nguku yaku no nginya umijiditize no nginya ukorwo wi kiama-ini kia arimi a nguku ona ukorwo wina nguku yaku ya kienyeji imwe niwe murimaga ni marenda mamenye nguku yaku ni digitize uguo ni kuga atia no nginya thecwo ndirauga atia in short watho uyu gutuika ati ni uku limit ni gukorwo ri wina utinia andu aria mangikorwo makiandikwo ni thirikari ni kindu kiretwo rationalization of public service thikiriria wega muthikiriria ndukanduire ni kuhuthira kimonimoni hau ndirauga atia ati IMF na World Bank aria mokombeire mbeca nigetha mahangire kimiringingo bururi wa Kenya enslavement of the Kenyan people ni weno makauga tondu riu mwena thiri witu ri turenda munyihie andu aria mandikitwo na public service na nikio rona nderi ya Mburu Machua umurakungwira digital guthi online riu ni uraiguire ati marero ona Mburu maundu maria wikaga wabici yaku Huduma Center nikuo kurikagirwo Mburu ni ekuhuta na nikio uraiguire kiama ni giathi goti-ini mathiite kugiana kuria na Moses Kuria meshimwa tondu wa ati gukorwo maundu maria Mburu wekaga kiwatho na mitaratara iria yagirwo no kuhuthirwo kiwatho ni Wakiri ni atwarwo ni athamio Huduma Center Mburu ndingika ni kuhura arakihuraga hiriu ni gwekika uguo ni agutwira tondu digital ni ahiga ndirauga atia IMF na World Bank riu merite thirikari ya Ruto no nginya unyihie andu aria mwandikite na kirindi kiria kinene in the public service ni turonaga ngatheti kiandikwo agikuyu ingi muno come on agikuyu tundu ni waingi muno ni gukira andu aria angiri ni wa population bururi wa Kenya ni amari koragwo mari ingi njera no agikuyu wathi koina ngeri ni uri koraga proportion ile no mari okuo no tikuga gutiri ku na mudigo gutiri ati na Mukalenjin ati gutiri na Mujaruo mekuo ekina mari okuo no tondu ni urona no gatungana na Mugikuyu uri ugeciria agikuyu ni waingi come on turerwo tugie na tribal balance niguo no tutigakinye handu ati watho ni ukuhitukio na wahitukio ni andu aitu matuingata thirikari ni kweherio mekweherio ucoke uririkane ngirikiriria hena kindu kiretwo one man one shilling no kaigwe hena ati kuria basari ni rari ho magana matatu wi kuria North Eastern no guku basari ona ndironeka ya mwana wi central twa makanirie na tukimera ndetu ino ihangiritwo haria katiba-ini ui ndukahitukie tukirwo atia tugeca twina tuori reke tukweherio ona ucio wa mkate nusu no gwigire nietikirire tondu ni tuorota kinya umuthi uyu ngurie chef ni ui kana nyamu iyo ni athengirio no igeca riu ni riathengirio marokite na BBI BBI ni gucenjia ta kirore haria turi tondu ni twigire igeca riu rirengio tutanahitukia niguo umuthi uyu turakaya na ndikayatiki itari nume riu ni gucaya andu maracaya na blame ha
ngakiuga we ukorwo wi mutongoria kuria National Assembly ona ukorwo ni ukorwo kiwago kona iguru kage ninde wa UDA policy itu ni UDA twikiama na ono watho wa kiama ndihitukia ngai arokuona akorwo kumira andu a ngai ni undu wa kiama ngai arokuona ucio ti watho wa kuhitukio. Wow, thengiũ mũno makĩria wakiri Harrison. Na gicoka mwena waku wakiri Mburu wa Machua tugithie na mbere na kurikiriria tugikirora uhoro wa mawira mieke ya mawira thiini wa thirikari thiini wa parastatus kana kuria kungi ogwothe Mugikuyu population yake we ni ari na andu aingi gukira andu ari angi koguo tungiuga nduriri ciganane ri undu ni kuga hari nduriri cia hinyiririo tungiuga ati nduriri igairwo mawira ciothe thiini wa kiwango kimwe undu cio ni kuga andu aria mari na andu aingi thiini wa ruriri rwao ni mahinyiririo. Nĩ kĩũria kĩega na njuge number one nĩ tũĩ ũguo andũ a gũkũ gwitũ Mount Kenya tũrĩ aingĩ by fact ũguo Kinyanjui andũ igongeri kũndũ guothe no ngeri mochari ũkora gĩkorwo no aingĩ koguo it goes without saying no niĩ ingĩenda tũrie kana nĩ competence andũ acio marandĩkwo nĩ competent ta ũngĩrora andũ arĩa mandĩkĩtwo thirikari-inĩ amwe mandĩkagwo nĩ ũndũ umĩte kabira ĩno ũwaine na so kĩndũ kĩmwe ingĩroiga mbinu ĩno ingĩramba kũria ũhoro wa competence. Number two ũhoti wa mũndũ wa kũruta wĩra uhoti wa mundu kuruta wira githomo kinyitie ku mundu wina integrity nigetha ukorwo wi wabici ukorwo wi PS ukorwo wi director ukorwo wi kiria kingi. Number 2 ni tukwenda tuyurie ogonire cio ya community turigana nigetha tukimenya tukiuga ati kabira ino ni hinyiriirio we need to understand the numbers. Number 3 ni tugire kurora our contribution to twitaga GDP the gross domestic product ni beca kabira ino nigetha beca icio cirathi kuria consolidated bank nigetha fund nigetha ciuke andu ma contribute atia so no nyende kuga turore of course it makes sense gutikiri kabira giro korwo gitigwo na thura tondu riu hende tugaga andu magithomete muno ni agikuyu ni tuyona turukana kuri andu mathomete na pokot na thamburu na andu aria angi no ingenda maundu maya marorwo ina a clear way kindu gitekuhinyiriria tondu tuike tondu tari kuri andu matarakomora tukugwetaga makigwa he mugiko wi handu tau ni kuya mukinya marabutirwo wira ukaigwa areherio gwekirwo andu angi mo important reka undu bona Kinyanjui gweta very important andu megwitwo IMF na World Bank tau ni matuingiriire muno tondu muthamaki uyu witu le president ni awone amathikiriria muno. I remember very well Kibaki ingira 2002 before hinde ya Moi tungiguire director wa World Bank na wa IMF ni aroka guku bururi wothe andu ni kugaya mundu munene muno ni akatia Kibaki ni ahotire gucokereria akihinga marima maria mbeca andu matarihaga magoti akinyihanyihia corruption tondi kuga ni akininire gutire bururi utari corruption even the cleanest country turagwo ni kurigana na Transparency International metagwo Finland no kuri ungumania no mundu roka ukaigwa ati World Bank ni oroiga ikayuna he maundu andu aya na Kinyanjui ni akoretwo akigweta na muthungu ndakorwo agitwendera wega muthungu utari wonire tweheria mungerera na kwira gutire andu mau andu aya endia maparasato maya ukaigwa kinya parasato imwe very kinya areretwo kinya tigane ni gutire andu marathira magoti-ini kuria twikite kinya KSCC endio ko tukoiga ni urengiuria mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa tondu njoni aturikagiriria reke biru tenu agitwarwo irorwo yabe discuss ni gwatwikire ni kurikorwo na kindu gitagwo public participation irathie kuga atia ogo ni tukwenda ogo ni data ya kuria taru ni tukiwe by the fact ni tukona the president no ko hi ni twagikorire twina advantage ya kuigira thirikari-ini but are those people competent koguo ngenda kuga bino no ni kwenda kurorwo na ritho ringi ni rorwo ndikae kuhinyiriria taru wagweta andu aya mara thirikari-ini ono ngorwo ni twi thirikari-ini ni tugakinya ciana citura cira affect kinya githomo-ini taru ni he cira wathirwo kinya kuria court of appeal wa kuga kindu gitagwo CDF yeherio ku MP tondu MP kuringana na constitution imperfect as it was ya 2010 yo ikiria andu amagirwo kuhutia mbeca ni andu eri mundu gwitwo president mundu gwitwo governor aya angi ni guri oversight no MP taru ni araheo kindu 160 million per year no mbeca ici taru ngoro magariti mbeca ici itimenyagwo kuria irathie ciana 126,000 tondu andu aya ngirwo MP tondu kaingi makoragwo me patrons no nio makoragwo makikinya makoiga
Kinyanjui ndakaheo Kamau nĩ aheo koguo tũkoiga nĩ tũkwenda twĩyũrie ciũria mbeca ici ikoretwo tarĩu ũngĩrora wa constituency mbeca icio ithiaga kũ tondũ menye tarĩu wĩra mũingĩ watigĩirwo gavana koguo wĩra wa MP ũkoragwo mainire mawĩra matatũ nĩ ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa tugaga primary gũthiĩ igũrũ tondũ ECD kĩrĩ kwa county government na ũhoro wa security ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kĩ rĩu koguo gũtirĩ koguo nĩ tũkwenda kwĩyũria MP ayo nĩ kũnyita mbeca ici rĩ megwĩka atĩa nacio nĩ mararorwo hu tondũ andũ acio menye no mariuga mbeca ici no also do the oversight tondũ wĩra wao warĩ meke registration mathondeka mawatho meke oversight marore national government macoke makorwo makĩdebate kũrĩa no rĩu andũ acio matuĩkire ndĩronire kinya makĩgomera Ndung'u moigaga nĩ mekweheria Ndung'u nĩ CS wa treasury tondũ mbeca ici nĩ ciacererwo tondũ agĩkorwo Wanjikũ kwĩ mbeca ciagwo nĩ MPs na nĩkĩona makĩrehe ndĩ nĩ maigua no ciĩke atĩa tondũ mathia makamba makoya andũ ao rĩu acio nĩo mariugaga mbeca ici nĩkĩo ũrona twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ngwenda twĩyũrie rĩngĩ ndiroiga magavana nĩ mareka wega mũno I know there are also a lot of challenges but no rĩrĩa twetĩkĩra kinya MC rĩu aranegena kũiga nake nĩ ekwenda mbeca na matiendaga mbeca nĩgetha makarute wĩra ũkaigua kinya tarĩu ũngorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ya Gafu Women Rep nao nĩ maraiga mongererwo mbeca senator nao manegenete mũno maraiga nĩ mekwenda mbeca andũ othe in a democratic country kũrĩa andũ arĩa mawĩra wao nĩ gwĩka kĩ na gũtirĩ mũndũ wĩraga andũ marũgame ũngĩthiĩ kũrĩa Switzerland andũ merutagĩra MP ndarĩhagwo umaga tarĩu wĩ gwa Kameme ũgathiĩ kũiga tondũ it's a way of giving back to your community ũgathiĩ gũteithia gwĩka registration no rĩrĩa gwatuĩkire andũ aya marenda maingĩre kũrĩa na nĩkĩo rĩguire nĩ kũririkana icio kita na IBC igituika ni gũkontrolagwo mbeca iria ũrahũrĩra ũkĩrũgama no ũrakora president nĩ arahũrĩra ta maita 10 ma mũcara ũrĩa aheagwo 5 years ũkaigua MP nĩ arahũrĩra maita 10 ma mũcara ũrĩa arĩhĩtwo mĩaka ĩyo ũkĩũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ you don't have to be Wanjikũ a rocket scientist kũmenya andũ acio mathiaga kũrĩgana maiye mbeca cia kĩ cia mũingĩ njĩraga Kenyans tiga no gũkũ gwitũ Kenya na Africa andũ aingĩ mendaga kuma private sector mathiĩ thirikari-inĩ in other civilized democracies andũ aingĩ mendaga kuma thirikari mathiĩ private sector tondũ nĩkuo kwĩna kĩ kwĩna mbeca he icio kũrarĩ nyamũ ĩrarehetwo ĩroigaga andũ arĩa me mbeca mũno gwatuĩka either ũkorwo you are a manufacturer kana nĩ wa inventire kĩndũ no gũkũ gwitũ Kenya na Africa gũtuĩka gĩtonga nene billionaires in dollars nĩ arĩa makoretwo me thirikari-inĩ me politics unless we clean up our politics atĩ ũngĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũrĩa ũgathiĩ tondũ tũrona wathiĩ ũgatuĩka waingĩra thirikari-inĩ ũgathiĩ ũkaharia no na gũkũ nja ũtuĩkaga nĩ ũrutaga biacara cia bata mũno tũgũtheria atĩa twĩna EACC ĩratongorio nĩ mũhunjia wĩtagwo Bishop Oginde twĩna DCI twĩna borithi IG Kome na acio angĩ na athuthuria tũgũtheria atĩa reke njokerie Kinyanjui na njokerie kĩega mũno njuge gũtirĩ ũndũ mũhũthũ no kwĩragwo where there is a will there is a way tarĩu kĩndũ kĩmwe na nĩho ngũcokete ngoiga twambe tũcagũre andũ arĩa magĩrĩire Wanjikũ no ngĩũrio kũrĩa kwanyu kũrĩa umĩte ũrio nĩ ukuga he mwanake wĩ harĩa mũrĩmo he mũthuri wĩ harĩa mũrĩmo he mũtumia wĩ harĩa mũrĩmo ona ũngĩthiĩ kwĩragwo tũticagũraga atongoria tũcagũraga ateti very good ateti tũkametaga leaders no tũngĩcagũra leaders ha no ngũria Kinyanjui na kinya even ona legal profession kũrĩa guothe tũkoragwo nĩ ũkwĩra mũndũ ũrĩa angĩingĩra mbunge nĩ tũndangĩria kĩ ndangĩria kĩndũ kĩa mũndũ no rĩu kĩrĩa gĩkire gwatuĩkire number 1 twagĩrĩirwo gwĩka civic education kwĩra andũ arĩa magĩrĩirwo gũcagũrwo number 2 nĩ tũkũrequire tarĩu Jojo igire politics is a dirty game nĩ tũkwenda andũ ega ta Kinyanjui magetĩkĩra kũrũgama na magathiĩ mageka atĩa no rĩu ũngĩthiĩ ũigue Kinyanjui akĩrega kũrũgama Mburu Machua arege kũrũgama Wanjikũ rĩu tũkũrekia andũ arĩa matirarũgama mũndũ tarĩu ũngĩthiĩ mbunge nĩ egũthiĩ kinya athondeke mbirũ kũiga mbirũ ĩno nĩ ya gũteithia andũ gwitũ Gatũndũ andũ gwitũ Kiambu andũ a Kenya no ũrĩa nyonete gũkũ Kenya ũiguaga mũndũ uiguaga tarĩu tũigaga nĩ twarũgamaga ũiguaga kinya andũ magethĩrĩmũku so ũkamenya at one given time no nginya Kinyanjui agakorwo na mũndũ mũtongoria wĩtagwo MCA Kinyanjui no nginya agakorwo na mũndũ wĩtagwo MP no nginya agakorwo kwĩna senator kaunti yake nĩ gakorwo na women rep na gũkorwo kwĩna president njĩraga andũ tondũ the consequences ya gwathwo nĩ andũ inferior kũrĩ we ũrĩkoragwo gũcagũra mũndũ incompetent ũrĩathagwo nĩ mũndũ inferior ũgũtũrwo negenaga ũrĩiguaga Kinyanjui anegenaga ũkanegena ũrĩa ũrĩigua tũnegenaga
kũnyitana unless tuge we need to become intentional, we need to be strategic, we need to have a plan. Tuge bũrũri ũyũ tũkwenda ũthiĩ kũ. There's some countries bũrũri ta South Korea maikarire makiuga kũrĩa mekwenda gũtwara bũrũri wao, no tũngĩnegena Wanjikũ kinya rĩrĩa ng'ombe cirĩũka mũciĩ unless tuike intentional tũmenye ũrĩa tũgwĩka na andũ mambĩrĩrie kũ-plan. Rĩu andũ moigaga nĩ kũririkana Kibaki akiuga kweheria kanuni ta gũtema mũgumo na kanyũi, no nĩguo kĩrĩa andũ metagwo andũ ta Anyona, a Jaramogi, andũ ta Paul Muite, Gĩtobu Manyara, a Orengo makĩhũrana na makĩhota kweheria ũhoro section 2A ĩrĩa yatũmire kinya Mũyũke kwehera. Tũkoige tũngiuga atĩ nĩ impossible. Napoleon oigaga impossible is a word which is found only in fool's dictionaries. Kuga tũtingĩhota, we must tũrie tũngĩka, inyuĩ mwe media mũkũnyitĩrĩra ha, tũtũ mawakiri tũkũnyitĩrĩra kũ, andũ na makanitha mekũnyitĩrĩra ha, business people megwĩka atĩa, tũngĩcokanĩrĩra tũrie na tukorwo na forum andũ tuko we can go farm tondu Wanjikũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tũngĩthiĩ. No nĩ COVID yoka gũkũ wĩna mbeca wageria kũhaica gatege ũthiĩ India kana Rũraya ũgathondekwo ũgatuĩka ndũngĩhota gũthiĩ. We must make Kenya okorwo nĩ tũkwenda bũrũri mwega. Thank you sana Wakiri Mburu wa Machua. Tũgĩcoka mwena waku Wakiri Harrison, tareke tũranie ũhoro wĩgĩmainie potential atĩ andũ arĩa aingĩ mena ũhoti wa gũtongoria bũrũri matingĩraga thĩinĩ wa ũteti, nake mũikia wa kura rĩ niĩ nawe tũtiendaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ na tũtiendaga mũndũ taratũnengera igana rĩa gũthiĩ kũgũra kĩrĩa tũkũra kana cukari kana na ciĩranĩro cia maheni. Tũkũhonia kuma ha tondũ nginya mũikia wa kura rĩ onake ndarahota gũtaũkwo, ndarahota kwamba gũthikĩrĩria mũndũ ũyũ tondũ nĩ auga nĩ ekũnjĩkĩra ona rĩ arahũthĩra plan ĩrĩkũ kũnjĩkĩra ũndũ ũcio. Ciĩranĩro nyingĩ cia hĩndĩ ya ũteti gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩra, nake Mũkenya angĩkorwo ndũraima kĩndũ ndarĩ na bata nawe tũkwambia kũhona kuma ha nĩ tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta bũrũri. Thank you mũno. Karibu. Wa mbere reke hũthĩre kiugo kĩa kĩmonimoni kũnyita nĩ gũtaũra ĩtagwo conundrum. Thĩna ũcio twĩnaguo nĩ wa gũtũgũmĩra na nĩ mũru mũno, nĩ mũcong'i tondũ rĩu tũragetha magetha ma kwaga kĩoneki na ũtongoria harĩ atongoria-inĩ aitũ. Ũmũthĩ tũrarekererwo nĩ Tanzania na Uganda president wake na nĩ gũkũria mũthikĩrĩria wĩcũranie ona ingĩkua Bibilia 20 njegeke-inĩ njigĩrĩire kĩongo-inĩ njoke ngĩinaga nyĩmbo cia gũkũngũĩra Mwathani, no ndĩrauga ĩtĩkĩrai mũgiro wa mũndũrũme gũkoma na mũndũrũme ũngĩ ũhonokio wakwa rĩ kana gũkorwo ndĩ wa Ngai rĩ na kanua rĩ nĩ ũronekana nĩ ũraingĩrana. Ruto ekũrũgama na Supreme Court ĩkauga mĩgiro nĩ yetĩkĩrwo. Uganda president akiuga watho twĩnaguo wĩ mũndũrũme na mũndũrũme ũngĩ thiĩ njera mwaciararĩ mũke twarie rĩu aca tũthengie watho ũyũ mũtigai kuga nĩ mũragĩrwo ngero mwarehe mwana nĩguo tũgũbangana mũroka gũtũtharũrĩria mũtũrĩre witũ atĩa. Tanzania mĩgiro ĩyo timĩtĩkĩrie gũkũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie. Ũtongoria ũcio tũroretie kũ? Ũtongoria wa andũ me mbunge rĩ maikarĩire watho ũrĩa Kaluma ahĩtũkirie kiumia kĩrarĩho ndĩrandĩkĩire Kaluma email ndĩramwĩra Kaluma reke tumanie mbũtũ. Kaluma nĩ atwarire MP kũrĩa MP wa Homa Bay agĩtwara ihoya Supreme Court. Inyuĩ acirithania atatũ a Supreme Court mwahĩtũkia andũ aitũ nĩ arĩkũ mwaiguire? Agĩteta gũtirĩ mũndũ ũranyita Kaluma mbaru wa Mount Kenya. Ndigwĩte ona ũmwe. No korwo wĩ mũtongoria conoka nĩ kĩrumi weĩtĩra ona ũngĩthiĩ kanitha no rute mbia cigana hau Ngai nĩ akwĩrĩte. Wakorintho 1 Corinthians 6:9 Wakorintho wa mbere 6:9 kotoi
kota taukirwo kotari urona gutiri mwiki na itocio no homosexual will inherit the kingdom of God menaka na unyende thie gwicia maicio cia mukoroni gutwike ni mekwitwike na magene chef ukiunirwo ritho ni mundurume Nora atongoria itu gakiuga wena wauga mbuto ngienda mugiro tocio kore na muthikiriria haria waruma uraigwo kunyitwo ni muturire tondu wa wagi wa utongoria uria mukinyani mundu daragwiciria ararora haria muico wa mweri-ini ndirogota mbia cigana ndari na wabici constituency ndokaga MCA ndari na wabici kuria ward president ndari oka gitaru-ini kia Mount Kenya kuga andu a Mount Kenya wina memorandum ya mabataro manyu nuni ukuigua ndeto ya one man one shilling kwa kumigua na mutikamianiria no gacoka gweja bia icio ndirenda ndimutinie no nginya ndimutinie igoti riuge gutire na housing levy kana ni kuri na housing levy no kwenda gutinia bia icio ugakora andu aitu nio marauga president ekori okwenda ithu tukurumirire wega biu ndio turoretio nguruga-ini niguo ngari ino turi ni turona biu ma ithiite guturunda no uri ukuhonoka ekume mugurarie wa thengio muno ndagika citu ni ithiete tukirikiriria woni wa muico hariwe Wakiri Mburu Machua hari mundu roiga ni kwenda uturute o hanini cigie land rates takwikana iyo ni tabariro gutuhaririria ni tondu wa mahinda maitu no hihi woni waku wa muico tugithie na mbere kurora tondu turona utongoria kana na makirio teti uri kuo kaingi uria wi haria mbere akoragwo anyitite kindu gia gutuma andu tunua na niki hakinene ati aya angi makoragwo mahana ng'ondu irumireire muthinji uri arauga na ugo ni u nikio raigua nginya maundu mamwe ati gutiri mundu ukwaria of which mundu ucio neramenya ti mega no ndangiaria tondu aria ni eguthukia haria mbere hihi woni waku wa muico ungiuga ati nginya hau tukinyite ta bururi na makiria ta Mount Kenya gicokia ni mwageirio ni mundu gwitwo Ken Ngufia raigana aratudikiriria muno ni murata witu nyageitheke kandegetagwo mwirore wa kuria komodai aranjira ni murata waku muno ni murata haria andu tukorwo nao wetagwo uteti wa Kiambu marigana mararumira debate na magakena na makoiga ni debate njega na aria angi marakitwira ndio Kenya kuria UK kuria andu marigana maraturumirira ni gatho kugo ngwendaga kuga mandiko to ni nda kugweta mandiko muno tondu turi twetigirete Ngai na tukamwehoka kuria Israel he mundu etagwo Elijah ni arire akira Ngai andu ni maraina mera bali no Ngai ni amurire ni atigitie andu ake 7,000 ona guku Kenya Ngai ni akoragwo na andu ake koguo kireiguria Kenyans ni turi twere andu acio ongorumite Githumo ongorumite Nyandarua ongorumite kugutu Kiambu kana umite Nairobi eketiro ri andu wega tondu gutire hindi bururi ugali na mbere na ndotire mundu etagwo JF Kennedy eraga Americans don't ask what America's given you ask what you have given America and tukwenda kuria Kenya tukuria what can we give Kenya mundu cio alandite tukatucire ni njui ni gukoretwo ni undu uria ta Kiambu gwitu gurari gukurite ukaigwa ni kurari gukenda gucenjio kuma freehold gutwike lease nigetha andu thirikari gakioya mbeca no tikindu tungiamba kwaria tutingire na time ya kwaria nie no kurikia njuge kwina lot of number one kindu gitatukenetie muno nironire mundu gwitwo Supreme Court ikigiria Wakiri guri igoti-ini ndingenda kuga tondu rimwe Kenya Kinyanjui ni akirizaitaga judiciary rode guri gucira igoti-ini is a qualified advocate ni ndonire mundu gwitwo Hamed Nasir akigirio guri igoti-ini ni tuindekaga maundu rimwe ni agikoragwo a lot of criticism mwitagirire igoti riu na tari rimwe ungithi umenye majaji macio meku mena family mena arata amwe ni akanitha mathia kana itiganite ungithi uge ni corrupt uge ni incompetence uge ni Wanjiku ni Mburu Machua ni Onyango koguo ni tuino that was not a justification ya kumugiria guri igoti-ini tondu ithuĩ tutiria igoti-ini gwitwara ni kiranji tayo ukoiga ndina kaundu gwenda gwika atia so that was not right. The other issue ni president ukorwa kuga kuregana tauni waiguire refe ino etola na tucirite nayo ringi haha ino ya kuria manyumba ni kuna twikire court of appeal ni yoigire mbeca itige gwika atia no lero ya ni arathii king'ang'a-ini akoiga ni kuregana ndiwe riri angiuga uguo na iruria tugwika Kenya si iruria tungiuga waheo court order ni ukurega no ni sudi kuria agithie kinya kwina court order agithi kumumuriria mugunda wene ni tukwenda bururi uko ni tukwenda kwa avoid anaki mathina
ati riu tondu tutanaga na democracy wahuragira family yanyu ngo ni nyua ingi muno kana wina gicoka muno no riu muri no ikorwo wi munitha kaire tutagaka kenda kihoto ugikahuti uguo nige gurigoti nige kiatia so alirestobili na president is a symbol of ni no kumuthaitha na ndio leke tuge tondu tali alio na njira ya guthie Supreme Court no ige kinya court of no thondeke application na mundu ena mawakili maingi muno matongoretio ni muturi kuria attorney general kuria mawakili mahana mwele kuria Sheria House ena power ya kuhaya wakili na gukunja leke ya kiatia kugo ngirike no gucoka ni kumucokeria ngaro cia mwanya guka meme management na inyuĩ mukire host mwina chef gukorwo mwina kahinda kau gutu host nigetha tuhote kwariria andu aitu na ndikimere wega twamarĩria reke mathikĩrĩrie ongo ni mena icio tuigire namba citu tuko tuhingurite no maturie ciuria turinge ndukagio ni kaundu kanini kaigoti-inĩ na nĩ ũngĩtũhũrĩire twĩraga ndũru no kũkĩhũra ũtukũ rĩngĩ no ũkĩhũre rĩrĩa mathaa ma wĩra tondũ ũtukũ rĩngĩ no ũkorwo ũrakĩheo conjugal rights ũkĩhũrĩirwo kinya family nĩ gũgĩthũkia tũhũrĩre ũngĩkorwo ndũranyita kinya andĩka ka message nĩ ũkũmũnyita no kũigua nĩ thaa 8 atĩ mũndũ agakũrĩra nĩ mũkinya makoragwo makĩnyua njohi makoiga tatiga wone Kinyanjui nĩ njũĩ Kinyanjui nĩ ũraga namba yakwa ya thimũ ĩndo Kinyanjui ũkaigua rĩu reke tũhũre mathaa marĩa magĩrĩire. Thank you very much. Na nĩ njĩraga andũ namba yakwa mũndũ angĩenda kũnyita hingo ciothe nĩ 0722 879409. I repeat again 0722879409. Aiwa mwamweke wega. Amen. Thank you very much. Wakiri Harrison Kinyanjui woni wakwa mwisho tukirikiriria. Thank you muno. Yes. Muthikiriria wa Kameme nguririkanie ati Ngai no kuigite guku thi ontogo buru agweta Ngai ariho na ndugata ciake ndugatuike umwe waku no ngoro ni maundu maria marekeka mane manyamario maria marathe na tutiturakinya muthia wathi na nduri urakinya no riu ni kiharirio kiu gia kuingira riu kugu no nginya wiyumie no ririkane ati we Ngai akuigite thi no ena gitumi giaku na kugu ndugakue ngoro turia maru wokira uririkane hwaini handikitwo ibuku-ini Ngai okaga at matungane materete na Adam ndiui kana ni mbembe Adam ma Ngai akimuragia nonire njogu nonire muruthi wonire igithia atia one niu no hakinyire hau muthia-ini Ngai akirwo ni Adam no riu nite kina mundu riu we ona mundu chef ni uraigua ndeto ngakiuga muthikiririe ndugakue ngoro no ni mani tugumirwo ngoria anabii aria Ngai atumite kuimuge kuyuri wiyumirie gweta kioneki kiria Ngai arakwira tondu Ngai tu wa maheni ningi handikitwo ibuku-ini Ngai ndekaga undu ndetikagiria undu wikike ataguuriria nabii ake tuika munabii ucio Ngai amurite ati ni ekwaria ndeto ya ma iria eritwo ni Ngai ni ngatho ndikiririe ngiuga muthikiriria thirikari ino ni urona uria ironka na giki gatuthuka na kiu kingi ta ikuno na kiria kingi riu we uria mutongoria waku riria watho tocio waigua ni twariria urahitukio MCA waku na ninge gwiciria hindi igukari ni tukuheana kindu gitagwo website iria turamba nigetha andu a Kenya andu a ruthiumi andu a kirimaini magahota guikia na ithu tuka forward nigetha tugakoragwo tondu ndumiriri tirakinyira aria tukamera ndumiriri twagutumire uregete kuhingia niki ni ngatho wakiri tidia thayo asante sana no rathimu amen thank you muno makiria riu ni thaa mugwanja ina ndagika imwe chef ndureke twire wa ngui nake akĩwerere riu atwire bururi na guikaire atia no indo ria mohoro asante sana.